we ngatho mũtangathi wa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya hagaria arĩa mokaga na kuria na nowe bibi ya Katta kana Mubabas. We yahithũrĩtie ndeto atĩ nĩaranyitirwo nĩ borithi. Nyoxx ararĩ ngari-inĩ yake agĩtwarithia ihenya hakuhĩ gũthe mũndũ wa nduthi. Ararũgamio nĩ mũborithi mũtumia aramwarĩria, aramũria mama kwa driving license. Araruta wega kũruta rĩ nĩarĩhĩte mĩeri 2 ndarĩhĩte. We reke mũtumia amake, reke inaime, reke atukanĩrwo. Arerwo nĩ mũtumia ũcio mũborithi, tũgĩthiĩ borithi wandĩkithie marũa. Nyoxx aramakire hakuhĩ ararĩ thĩinĩ, no bahati njega nĩ atĩ mũtumia ũcio aramũiguĩrĩire tha na ararekererio. Rĩrĩa arakorire na inspector kũu ũmũĩ aramũrekereria tondũ nĩaramwĩrire nĩ mũtangathi wa Inooro. Rĩu Nyoxx nĩekunyĩte mũni. We Ajira, habari yako? Mzuri. Arajira, nataka kuuliza kwa nini pale kwa roundabout umeingia hapa ukachange karimu? Ndio. Ya no igia guthakade we anduthi ya nyingĩra tondu maracindanaga me nduthi igĩrĩ. Rĩu no ũrĩa moka maingĩrĩte ndĩracwa. Hĩndĩ nĩ kũrũgama ũrũgamĩte kana nĩ mũthiĩ mũrathiĩ? Acenja. Oe hau nja. Very good. Arajira, na sasa unajua sasa nimeona nduthi na nimeamini hiyo. Nimekuangalia kutoka wapi? Pale umeingilia hivyo ukakuta. No korale gathimu-inĩ mũnene. Aca. Okay. Aca. Ndũngĩkiuga ndũgakĩoneke. On a serious note nĩngĩakwĩra. Nĩngĩakwĩra. Ndĩrahĩngĩcwo nĩkĩ? Nĩ nduthigĩrĩire umanĩte thutha. Aragicoka akĩnja atĩ sasa hiyo juu yenyewe nimeona witness. Hebu niona license. Ndamwĩra mũna niona license yakwa physical. Rĩu mũndũ nĩmatuĩkire kĩ? Digital. Twĩrwo nginya mũndũ mothe nginya kũrĩha nĩ e-citizen. Mũthuri ndatigĩte no nĩ twarĩhaga mĩaka 3 ũkariganĩrwo. Thirikari ĩgĩcenjia kĩo twarĩhaga mwaka. Mũthuri ndirekora no ndĩ mũndũ. Na mũndũ nĩ mũndũ. Mũndũ wa kũriganĩrwo. Ona ti wa kũriganĩrwo. Mũndũ nĩ wa gwĩka mahĩtia hingo ciothe. Ũhoro ũcio rĩu ndĩũthikĩrĩrie kana kũigana ndio. Mũthigari ũcio aratwara kĩndũ madamu rĩ. Araingĩra harĩa thimũ-inĩ. Ndĩramũna very by the way Chemulesiri. Ndiramũne namba ya kĩbandĩ tondũ I was certain. Nĩ ũrĩhĩte. Nĩ ndĩhĩte kĩ? Nĩ ndĩnyuĩte license. Ndio, no tũthiĩte wega. Ajira, madam, nipe namba yako ya ID. Ũrakĩmũhe. Ndiramũne, ndirakĩna kondrakiũĩ. No ũkoragwo na ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndĩna mbia. Ino mũhuko ũgĩthiĩ shopping kana atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩharĩirie. Ma niĩ nĩ ndĩroĩ mathi yakwa nĩ rinyuĩte. No rĩu mũthuri reke ngwĩre. Ũrakora. What is your license? Ajira, hey madam, tijikaru mũno nĩ mĩeri. Nĩ mĩeri. It was only 2 months. Okay. Araja sasa ati only. We ũragĩrwo nĩ kũnyitwo ũrarĩ kũu. Atĩ ndũkĩreke kũrithĩ tũraugĩte nyitwo ira. Ngoja kidogo tũkwagĩrwo tũke ũcirie tũkũgeithia hau na mũgate na cai wĩ kũu thĩinĩ nĩgetha rĩrĩ ũkorwo wĩ funzo. Ũngĩkorwo atĩ ndũnyitwo license. Thikĩrĩria no na rĩu ũratwĩkaga atĩrĩrĩ tene wĩna hard copy rĩ. Ĩno yate nĩwonaga. No rĩu tondũ wa gũkorwo rĩu nginyagia maũndũ mothe nĩ digital. Wenda wĩthi TikTok wone story yothe TikTok @Nyandarua Guy. Niĩ rĩ ndigetagwo Nyandarua Guy. Tũgĩ subscribe wĩyonere mũceni haha ũguo o mũthenya.